Maabitha uthuthuria wa ngero cia wekinaĩ mathiĩte na mbere na kwamba hema mũtitũ-inĩ wa Shakahola itũũra-inĩ rĩa Langobaya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi. Mũtitũ ũyũ nĩ wa eka 840 mwene arĩ mũtungatĩri Mackenzie Nthenge, mwambĩrĩria wa kanitha wa Good News International ũrĩa ũrĩkĩtie gũikia ngono rĩrĩa gũtukire. Othavari mũtitũ-inĩ ũyũ maabitha a DCI marahũndũka na makumi ma mĩrĩ ĩrĩa ithikũrĩtio thutha wa tũburi 65 gũkũrĩkana. Ciũria nyingĩ itarĩ na anja nĩcio irathiũrũra a Kenya na atongoria matiganĩte ũrĩa andũ metĩkĩrire gũthiũrũrwo na kũhũgũywo na morutani mogomu na magĩtĩkĩra kwĩhinga kũrĩa na kũnyua nginya magĩkua. Maya mothe mekirwo thiri-inĩ na etĩkia makĩria magĩthiĩ na mbere na gũkua gũtarĩ ona ũmwe wao ũrahũgũkĩra wĩtĩkio ũyũ. Ati mtu anatoroka familia yake anaenda Malindi ati kwenda ndio aende mbinguni. Sasa Mheshimiwa mwenda zake Mheshimiwa Kibaki alikuwa anaongea maneno na ufumbavu. Sasa hiyo ni ujinga mkali. Nadanganya usikule. Unakaa na unafuata. Morutani na mawĩtĩkio ma mũtungatĩri Mackenzie Nthenge mathire na mbere na kũhandwo na kũrĩmĩrwo meciria-inĩ ma andũ agima na ciana itarĩ na ũmenyo kwa ihinda rĩa mĩaka karũndo gũtarĩ na itacũkia rĩa thirikari kana wathani wa matũũra. Rũhonge rwa ũgacerũ na rũhonge rwa gũthuthuria ngero cia wĩkinaĩ DCI ona maroneka gũtigwo nduma-inĩ igũrũ rĩa maũndũ marĩa mahanĩkaga mũtitũ-inĩ wa Shakahola. Kĩũria kĩnene rĩu arĩ kũrĩa thirikari nene, thirikari ya kaunti ya Kilifi na maabitha a ũgitĩri marĩ wĩtĩkio ũgĩthiĩ na mbere na kũhandwo meciria-inĩ ma andũ. Swali ni hili jambo lilipoanza, hili kanisa likaanza, serikali ilikuwa 50 people dead, buried, some of them at the stage of death, and no one knows where the sub-chiefs, where the people, the leaders in those villages. How is it? How can that happen? I think that's a question we need to answer. Munini wa gavana wa Machakos Francis Mwangangi arauga rĩu ihinda nĩ ikinyu rĩa thirikari kũnyavara makanitha, mĩthigiti na kũngĩ kũrathomithanio ndini thutha wa mageria ma hau kabere gũtuba. Mwangangi arauga mbunge ĩrĩ na kĩbarũa gĩa gũthondeka watho wa kũrigĩrĩria njũragano ta ici cia mũtitũ wa Shakahola kumana na mawĩtĩkio mogomu rĩrĩa anabii a morutani ma mũthemba ũyũ marathiĩ na mbere na gwĩthegea kũndũ gũtiganĩte. Kanisa ilisema inataka kuregulate themselves. It is high time kuregulate, si kupoteza watu vile tunapoteza. Tuangalia ya mambo saa hii kwa Malindi, hatujui hapa inaweza tokea lini ama mahali pengine katika taifa letu. Minister wa ũgitĩri Kithure Kindiki augĩte marĩa mereyumĩria mwena wa Malindi nĩ kĩonereria kĩnene gĩa kũnyarara wĩyathi wa ndini ũrĩa ũheanĩtwo nĩ gatiba. Kindiki augĩte ona thirikari ĩgĩthiaga na mbere na gũteya wĩyathi wa ndini, ũhoro ũyũ wa kũgarũra mwĩcirĩria wa andũ no nginya ũtũngio iherithia iritũ. Kindiki ongereire kũrĩ na bata wa kũgathĩka mawatho marũmu ma kũramata makanitha, mĩthigiti, thunagogi na nyũmba ciothe cia ihoero kwambĩrĩria rĩu. Kindiki no wathĩte komishona wa gĩtarũ gĩa gĩcũa-inĩ kuongerera namba ya maabitha arĩa marathikũria mĩrĩ mũtitũ-inĩ wa Shakahola, akiuga mũtitũ ũcio rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũrigicĩrio na ndwagĩrĩirwo nĩ gũthio nĩ mũingĩ kuona ruo rĩ moko-inĩ ma ũgitĩri mũrũmu, ũthuthuria wa kũrĩa mĩrĩ nĩ wethikĩtwo ũgĩthiaga na mbere. Nayo kanjũ ya ikundi itarĩ cia gĩthirikari nĩ ĩkomithĩtie wongerereku wa mawĩtĩkio ma andũ kĩũmbe marĩa maratambĩrio mũingĩ. Kanjũ ĩno yũrĩtie mũingĩ kwĩhũga na gũkũrana anabii a maheni o tene. Kanjũ ĩno yũrĩtie a Kenya kũririkana ciugo cia kĩrĩkanĩro ibuku-inĩ rĩa Jeremiah 14 mũhari wa 14 iria ciugĩte anabii nĩ aingĩ a maheni arĩa mararatha maheni makĩgwetania rĩtwa rĩa Ngai ĩndĩ matiumĩte na igũrũ kana makaigua ciugo iria mararatha kuma matu-inĩ. Maũndũ marĩa mathugundĩte nĩ ma meciria mao o ene. O ũrĩa matukũ marathiĩ na mbere na gũtirũka gũtuĩkaine nĩ mĩrĩ ĩigana ĩgũkorwo ĩthikũrĩtio mũtitũ-inĩ wa Shakahola kũrĩa thabarĩ ya gũthiĩ matu-inĩ yaharĩirio na njĩra ya kwĩhinga kũrĩa na kũnyua rĩrĩ gũtoĩkaine nĩ arũmĩrĩri aigana matonyire thabarĩ-inĩ ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.